Yakũrũma ruo ĩkũnyitĩte ũũ wĩ igũrũ ũguo. Ĩragwĩka ũguo. Ĩgĩ ĩgĩthecithia thĩ na haha thutha ũguo. Yathecithia thĩ ũguo rĩu na kũgũrũ rĩu nona rĩu ndona kĩkati gĩakĩo nĩ gĩa cuma. Rĩu gĩkĩguthithia ũguo ĩ. Rĩu nona nani ngĩmĩnyita ũũ maniũrũ. Ngĩmĩhinyĩrĩria. Ngĩmĩhinyĩrĩria maniũrũ. Rĩu ndamĩhinyĩrĩria maniũrũ ĩkĩremwo nĩ kũhihia. Hau nĩyo yandeke. Yakũrekeirie. Rĩu ĩkĩ haha nguanĩirwo kĩndayaya. Rĩu nĩho ndathire gũikio kĩ. Na ngĩkĩhingĩrwo. Ndahingĩrwo rĩu. Rĩu nĩguo CSO onoka gwĩtana marĩtwa hau etana aya angĩ nĩguo oragia wapi ule kiwete. Rĩu ndĩramũndũ ũguo. Rĩu ĩ nake OCS aragũtha na kanyamũ karĩkũ. Gaka mekĩraga indo akona. Gaka gathimbũka. Rĩu arahũra atĩa nakĩ? Ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu nani ndĩracia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, twemake na ngĩmũria mamako. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na uko karibu sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania atĩ ndĩna tũburoti ndĩrakwenderia kuma mwena wa Matuu na ndigĩtie o tũburoti tũtatũ tu peke yake. Tũtatũ na nda confirm nderwo nĩ tũtatũ. Ũguo wĩhĩke na ihenya we ũtagũrĩte Kithioko tondũ nĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno. Kũndũ ũngĩgũra wake na ũkĩige o gabiacara hau ga kũrutaga tondũ Kithioko ndĩrakwĩrire nĩ taũni nene mũno. Kũndũ kũu kwĩna ma colleges, angĩkorwo wĩna mwana ũrenda gũthiĩ thukuru, kwĩna ma colleges, kwĩna mathukuru, kwĩna mabengi, kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna ũthii wa na mbere. Kithioko ndĩrakwĩrire nĩ ndagĩka 20 kutoka Matuu town, na Kithioko ndĩrakwĩrire nĩ taũni njega mũno ĩ gatagatĩ wa Mwingi na Matuu. Ũguo nĩ taũni ĩ gatagatĩ wa taũni igĩrĩ nene. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909. Broti ici ndĩrakwĩrire nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia ngiri igana rĩa 40 cash buyers, na we ũrenda kũrĩha kahora ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ, na nĩ including title deed. Bei ĩyo ndakũgwetera. Mũndũ wa installment bei yaku ĩgũka ciringi ngiri igana rĩa 60. Ũguo hũra namba ĩyo ndakũhe, kana ona niĩ no ũhũre na 0724333313 na wakĩhũrĩra nĩ ngũkũhe mĩtaratara yothe na njĩra iria ũkũrũmĩrĩra nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra broti icio. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mũthuri wa njerera, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa njereirwo nĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Ibrahimu tondũ rĩngĩ athuri nĩ wamenya matiendaga kwaria mũno maũndũ maingĩ, nĩ mendaga gũkira mũno na maũndũ, no niĩ nĩ niĩ encourageaga athuri magetĩkĩra kwĩyumĩria makaria handũ ha gũkua na ũndũ ũrĩa wĩnaguo atĩ ũkirage hau ũhinyĩrĩrĩkage. Ũguo mũthĩ ndacererwo nĩ mũthuri na ndamũrora ndĩrona nĩ mũthuri ũyũ ũrĩangĩte tũmĩaka. Ũguo mũikare hau mũthikĩrĩrie rũgano rũrũ. Na tũtanakinya rũgano-inĩ nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa marathiĩ kwario haha ti mũrũgamo wakwa na ti mũrũgamo wa mĩtambo ĩno ya Simon K. Hau nĩ nyendaga gwĩkĩra disclaimer ĩyo. Nĩ niĩ no mũthuri ũyũ ũhete platform oke haha yarie, na rĩu ngwĩciria nĩ agũtũgeithia, na nĩ ndagĩkũnyita ũgeni mũrata wakwa, mũgeni wakwa, wĩ karibu sana gũkũ gwitũ kũrora kamera ĩno, ũgeithie arata aitũ, ũkĩmere marĩtwa maku, tũgĩcoke rĩu tũthiĩ na mbere, tiguo? Ĩni. Wega thikĩrĩria. Marĩtwa njĩtagwo John Kĩanyambũrũ. Na nyumĩte itũra rĩa Gĩthũngũri. Nĩguo. Gĩcagi kũrĩa kĩa iria. Kĩa iria. Kĩa iria. Itũra. Tondũ Gĩthũngũri nĩ sub county. Nĩguo. Rĩu ngakiuma itũra rĩtagwo kĩa iria. Njuge ndaciarĩirwo kĩa iria. Ngĩkorwo ndĩ mũgima o ũguo. Nĩguo. Ndacokire ngĩthecwo cindano ya polio. Rĩu nĩyo yanjĩkire atĩ guoko gũkũ na kũgũrũ gũkũ. Rĩu kuma hau. Na anga hĩndĩ ĩyo cindano icio nĩ ciarehagĩra andũ thĩna mũno. Mũno, mũno, Tondũ he mũno. mũthuri ũngĩ ndĩrekire interview juzi. Ũranjĩrĩte ũguo athecirwo cindano ya polio ĩkĩmũ affect. Ũguo ũguo nĩguo. Rĩu nĩ cindano athiĩ kahutia ihĩndĩ. Rĩu warĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Nĩ ta ĩtatũ ũguo. Tondũ rĩu nderagwo nĩ ndathiaga rĩu tawe ũguo thiaga. Itarĩ na handũ. Rĩu ndathecwo cindano ĩyo rĩu. Rĩu kuma hau ngĩhana rĩu ta ndambĩrĩria rĩu gũthiĩ ta ũguo na nda. Rĩu kuma hau nĩguo rĩu arĩa angĩ rĩu twaciaranĩirwo nao. Mwaciarĩtwo mũrĩ aigana? Gwitũ nĩ mũkũrũ. Na tũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ. Kamũrĩ aigana? Tũrĩ aingĩ, twĩ kenda. Na rĩu arĩa rĩu neighbor ta rĩu hakĩrĩ arĩa twagĩciaranĩirwo nao rika rĩu rĩaumaga, rĩu tũrĩ a rika rĩmwe, acio nĩ makĩhingũria Rĩngĩ nĩ mahingũrire thukuru mbere yakwa. Oh, makĩingĩra thukuru mbere. Makĩingĩra thukuru mbere yakwa tondũ rĩu ona rĩu wĩkũgĩa wathe maũndũ mothe makoragwo me thutha. Rĩu ũgĩka ona kaũndũ we ũgĩka na ndagĩka 5, niĩ nĩngwĩka hakuhĩ na ithaa. Okay. Rĩu ndagĩcokire aciari makĩnjoya makĩndwara Joy Town. Okay. Joy Town nĩkuo ndagĩthomeire rĩu. Na rĩu tũgĩthoma rĩu no wonaga rĩu mũndũ tawe rĩu ũkaigua akarigwo rĩu ona ũrĩa ta rĩu nĩ gũkuo twakuagwo. Okay. Rĩu nĩ gũkuo ndakuagwo ngĩtwarwo. Rĩu Tondũ hĩndĩ ĩyo wakuagwo nũ? nĩ mũkũrũ. Okay. Rĩu akĩndwara thukuru Joy Town. Ehe. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ona mũkũrũ anguanagĩria rĩu na cuma na kĩratũ kĩu. Tondũ kũrĩa rĩu ũngĩonirwo ona rĩngĩ ũtarĩ na kĩratũ kĩu ndũngĩingĩrire. Okay. Ũtarĩ na kĩratũ. Ũndũ wa mbere nĩ kĩratũ kĩrĩkũ? Rĩu ndakũrire ũguo ngĩkũra Joy Town. Joy Town ngiuma Joy Town. Rĩu ndaima Joy Town rĩu nĩguo rĩu ndokire rĩu gĩcagi. Okay. Ndoka rĩu gĩcagi. Rĩu ndaikarire rĩu kĩambia kũrĩithia. Okay, rĩu nĩwatiga thukuru. Ĩĩ. Watigĩra kĩ? Ndatigĩra 8. Okay. Rĩu ngĩũka gũkũ Kĩairia, thukuru rĩu Kĩairia. Rĩu noigua nĩndatiga kũrĩa, ngiuga kũrĩa ndigũcoka rĩu hĩndĩ ĩyo, tondũ rĩu ndingĩacokire itarĩ na kĩratũ. Tondũ nĩwate kĩratũ. Na ndagiki kĩoro. Kũu ngĩmenya kũu ĩ. Ndũngĩcoka. Tondũ onokorwo ndũrĩ na magũrũ na gũkũ makinya nĩ ũgũtandĩkwo na gũkũ makinya. Oh. Rĩu ngĩmenya niĩ rĩu kũu ndingĩcoka. Ndũngĩcoka. Ndingĩcoka tondũ tũraga thukuru tũgathiĩ kũrĩa Kenya Canas. Tũgagĩthiĩ gũkĩheo mainabu kũrĩa. Okay. Rĩu nĩwona rĩu ngĩona niĩ gũkũ rĩu niĩ gũcoka. Thiĩ na ndamenya mbara ĩrĩa ngũthiĩ kũhũrwo. Nĩguo. Kũu nĩ kũu ndingĩka atĩa? Ndũngĩcoka. Na andũ aya gũkũ mũciĩ mararĩaga rĩu gũkĩra ũrĩa tũikarĩte kũndũ kũrĩkũ. Kũrĩa. Niĩ ngiuga kũu ndingĩcoka. Nĩguo rĩu ndagĩthire Kĩairia. Kĩairia nakuo rĩu ndarĩkia 8 ngĩrwara haha ũguo. Okay. Rĩu ndarwara ĩ, na ngĩkoma gĩthii Kĩambu. Nĩkĩ kĩarwara? Rĩu nĩ haha ũguo rĩu ndaigua haha ũguo kahaco. Okay. Na ndakomete rĩu mũthenya nĩndatheceragwo cindano ta 5. Nĩkĩ kĩarĩ na thĩna? Nĩ haha ũguo kahaco. Ndwerirwo thĩna warĩ kĩ? Ndĩrirwo niĩ ta rĩu nĩ ũndũ wa ruo na ndiamenyaga. Rĩu ona ndingĩekaririe ũguo njikarĩte. Okay. Rĩu ndaikaraga ũguo ndĩtandamũrĩte atĩa. Rĩu nĩ haha hahenũkagwo. Okay. Rĩu no ndagĩthondekirwo na Ngai agĩgĩteithia ngĩhona. Rĩu ndahona ĩ, ndiahotire gũcoka kĩ? Ndiahotire gũcoka cukuru. Okay. No Ngai nĩ agĩteithirie rĩu kuma hau ngĩambĩrĩria gũkĩrĩithia mũciĩ. Okay. Ngĩkĩgũra kagombe, mbũri. Ndarĩ na ngũkũ, ngĩendia ngũkũ. Ngĩgũra mbũri. Mbũri nacio nĩcio Ngai agĩteithia cigĩtherema, ngĩciendia. Cũcũ hĩndĩ ĩyo arĩ ho. Okay. Akĩhe ngiri 7, ngĩongerera mbia cia ndarĩ nacio, ngĩgũra ng'ombe. Okay. Rĩu kuma rĩu hĩndĩ ĩyo, rĩu ngĩambia kũrĩithia. Okay. Rĩu ngoretwo ndirĩ ndandĩkwo handũ. Okay. Tiga o kũrĩithia. O ũguo kahora. Nĩguo. Rĩu ngoretwo ndĩ mũciĩ ũguo. No hau rĩu no ngĩrĩithagia ũguo noho 208. Nĩguo Ngai akĩheire mũtumia. Okay. Agĩkĩhe ciana thutha ũcio. Agĩkĩhe ciana ti ĩyo ĩna wathe. Nĩguo. Nĩ agima. Na nĩ erĩ marĩkĩtie thukuru. Nĩguo. Rĩu ndĩ no rĩu no ũcio mũnini e grade 7. Okay. Na Ngai nĩ agĩkoretwo akĩhete hinya. Nĩguo. Tondũ ona kũrera ciana icio no Ngai. Kĩrĩa gĩkoretwo nĩ tũkoretwo na challenge. Nĩguo. Andũ arĩa mena mawathe. Ndĩ ũmwe. Okay. Na hau kĩambĩrĩria nĩ ũkũiguĩte ndaiga atĩ nĩtũkoragwo nĩ ngoretwo ngĩcokanĩrĩria andũ arĩa mena mawathe. Okay. Nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe tondũ niĩ ndĩ wiki ĩ. Yes, onokorwo nĩ ngũkĩona kamũtuko kana nĩ nguona gacati ta gaka ĩ. Kwĩna ũngĩ wĩ hau. Nĩguo. Ndarĩ gĩa kũrĩa, ndarĩ pampers icio, ndarĩ taurũ ici atumia mahũthagĩra. Nĩguo. Na aingĩ ao ndathiĩ ũguo tũrĩ o kũu macinani ta rĩu gũtirĩ handũ itaingĩraga ũguo ĩ. Nĩguo. Ũrathiĩ mũtumia agakwĩra niĩ thanjeri ĩ. Niĩ ndarũraga nguo tondũ nĩ njagire kĩ? Ngekĩra. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ya kĩ? Nĩguo. Kahinda gake. Ngeka atĩa? Ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo kahinda gake ka mweri. Nĩguo. Nĩguo aratarũra nguo yake. Rĩu eka atĩ agacoka akahũra na agakuonia iria ici tangari ciria niĩ njĩkaga atĩa. Nĩguo. Tondũ ndingĩhota kuona ciringi 150 ya gũthiĩ kũgũra kĩ. Nĩguo. Acio nĩ andũ arĩa mena mawathe. Haya, bado no gũkoragwo na aya mahũthagĩra pampers kana diaper. Na cia andũ agima nĩ ciĩ goro mũno tondũ ĩmwe yumaga kuma 1300 nginya 15. Na ti ta ici cia ciana tondũ cia ciana nĩ ũgũthiĩ ũgũre twa 200. Nĩguo. Ici cia andũ agima nĩ ikoragwo ciĩna goro. Rĩu ndonire kũringana tondũ nĩ ngoretwo ngereire maũndũ merĩ matatũ ũguo. Ndonire njokanĩrĩrie andũ acio. Nĩguo. Nĩgetha rĩu ongorwo nĩ ũndũ nĩ ũndũ woneka ĩ, mũndũ kwae mũndũ kuoneka tawe. Nĩguo. Agathiĩ akameka atĩa? Handũ mũndũ enyararĩre na kũu nyũmba kana na kũu agatindaga nyũmba ethikĩire ĩ. Nĩguo. Aimĩre. Rĩu tũrĩ o hau ndanyitirwo nĩ mũtino ũmwe. Okay. My father akĩendia mũgũnda. Okay. Endia mũgũnda ĩ. Mũndũ ũrĩa endeirie wa mbere ĩ, ndahotire Ngai akĩndeithia ngĩcokia, ngĩthiĩ ngĩkomba mbia bengi, ngĩcokia mbia icio. Na ndacokia ĩ, ndacokirie 2009. Okay. September. 2010 ningĩ nĩendirie mũgũnda. Na mũgũnda ũcio awendia ĩ. No igua ndakorirwo ndacokerio ũyũ. Nĩguo. 2010 nĩguo ningĩ ambĩrĩirie process. Na chairman ũrĩkũ? Ũcio. Na chairman ũcio. Okay. Rĩu nĩ ndamũkorire. Na ngĩmwĩra kũu gũtirĩ mũgũnda ũreka atĩa? Ũrendio. No nĩ atekire advantage ya ũrĩa niĩ hana. Nawe harĩa arĩ. Gũkorwo nĩwe chairman. Na ena mbi. Ena mbia. Nĩ twatindĩkanire nake mĩaka 6. Okay. Kuma 2010 nginya 2016 mweri wa 6. Nĩguo. 2016 mweri wa 6. Mweri 6. Nĩguo okire na thigari. Na agĩũka njugaga nĩ mĩkora tondũ korwo nĩ andũ harariĩ mangĩokĩte mũthenya. Nĩguo. Tondũ mokire thaa 11. Thinacara ĩrorete. Okay. Na thigari. Rĩu ngĩgĩkorwo toro. Ngĩrwo nyume OCS nĩwe wambire kũigia. Ngĩmwĩra ndiraima. Akĩnjĩra ndute indo. Ngĩmwĩra, akĩra mũtumia, ngĩmwĩra, ngĩra mũtumia. Ndũkae kũhutia ona kĩ. Nĩguo. Ogo ũguo moko ũrĩa marenda ĩ. Meke ũrĩa marenda. No gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩka atĩa? Gĩkũrutwo. Nĩguo OCS yaigire ũndũ wa ũyũ. Rĩu ngĩoywo ta ngũnia ya kahũa. Rĩu nĩwona ngũnia ya kahũa ũrĩa ĩnyitanagĩrwo ũguo? Rĩu ngĩoywo ngĩthiĩ. Rĩu njoetwo ũguo, he amwe maraiga, twe makende. Ati twahe. Makende, twe makende. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩragũthwo gũkũ, nĩwona nyitĩte ũguo? Rĩu ngagũthwo ũguo, ngarekia. Na nĩwona rĩu mĩũthĩ ĩrĩa makoragwo nayo, rĩu ndĩramondwo ũguo. Okay. Rĩu ĩ, nake OCS aragũtha na kanyamũ karĩkũ? Gaka mekĩraga indo akona. Gaka gathimbũka. Okay. Rĩu arahũra atĩa nakĩ? Ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu na nĩ ndĩracia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, twe makende, na ngĩmũria mamako. Ubwa kacia. No ũkũmaruma. Rĩu hĩndĩ ĩyo nguĩtwo rĩu. Rĩu no marahũra gũkũ ũguo no, rĩu no igua aranjĩra. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa gĩũkire. Okay. Rĩu ngĩmwĩra, hĩndĩ ĩyo rĩu araiga twe makende na ngĩmwĩra mamako. Rĩu ũguo ndagĩkinyirio ngari-inĩ ngĩikio kĩ? Ngari-inĩ yao. Okay. Na ngĩthiĩ ngĩhingĩrwo. Ndakĩhingĩrwo nĩguo magĩtharirie gwakwa. Magĩikagia indo magĩgĩikia. No magũtharia na nĩ ũtukũ. Rĩu gũtigĩkĩire. Rĩu o hĩndĩ no moka ĩ. No twambire kwamba kũbicana nao rĩu rũcinĩ. Rĩu haha to kũrakia. Nĩguo. Rĩu gũtirakia. Igĩkinya ta thaa 2. Nona matirĩ marahota gwĩka atĩ. No rĩu andũ aya mokĩte nao ĩ, amwe nĩ mambirie gũthecana matimũ. Okay. Na ibũi makĩrũkagia ciugũ. Rĩngĩ maratheca ũguo mabati. Ũguo nĩ rĩu mũndũ aratheca rĩu o arũkie. Nĩguo. Nĩguo rĩu ndakĩhingĩrirwo. Nĩguo nĩ ndagĩikio ngari-inĩ. Nĩguo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twerana, rĩu hĩndĩ ĩyo araiga, hĩndĩ ĩyo rĩu indo na harĩa waingĩrĩra, harĩa mũingĩragĩra ũguo nĩgetha mũingĩre ũguo. Okay, okay. Ngari yarũgamĩtio ta hau. Okay. GK. Rĩu hau rĩu ndĩrarutwo ta haha, nguanĩirwo kĩndayaya. Rĩu nĩho ndathire gũikio kĩ? Okay. Na ngĩkĩhingĩrwo. Ndahingĩrwo rĩu. Rĩu nĩguo OCS onoka gwĩtana marĩtwa hau etana aya angĩ. Nĩguo oragia wapi ule kiwete. Oh, yeah. Rĩu agĩthiĩ ũguo thikũ ithatũ, thikũ ya gatatũ ngĩmwĩra kama we ni mwanaume, funga hiyo mlango uingie ndani. Uitane hivyo unaitana. Ũrenda kũmũhũra? Rĩu nĩwona, rĩu nĩwona kĩrĩa ũnyitĩirwo hati ũma wa ndeto. Nĩwanyita? Haya, ũyũ handũ nĩoĩ njĩtagwo aya angĩ arameta. Nĩaramenya nginya rĩtwa. Nĩaramenya Simon K. Ũguo, ũguo. Akinya haku ĩ. Akoria wapi ule kiwete. Okay, nĩ gũkũnyenya. Nĩwona? Na matharau. Na matharau, nĩwona? Nĩguo. Rĩu niĩ rĩu hau nĩho ndarakarire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ OCS ũrera ũguo? Ĩĩ, nĩ OCS. Na meuna thigari. Rĩu ngĩmwĩra rĩu ĩ. Kama we mwanaume ingia. Ingia, funga hiyo mlango ingia na huku ndani. Muonane. Ĩĩ. Rĩu rĩu na megũkũ cero nĩ maturirwo. Ĩĩ, nĩ maturirwo. Nĩ maraturirwo. Na we rĩu warĩ tayari. Ĩĩ, rĩu rĩu ndĩreka o kĩrĩa gĩgwĩka atĩa? Tondũ ndacaragio njĩra ĩrĩa ĩgũtũma ũndũ ũyũ ĩ. To rĩu tũikarĩte ũguo ĩ. Ũmenyeke. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno wĩ thĩinĩ gũtirĩ andũ maracugurika nawe. Rĩu nĩwona rĩu nĩ kũmomorirwo guothe. Na rĩu rĩu ĩ. Ũrĩa rĩu arĩa rĩu mangĩacugurikire nĩ rĩu mati nĩwona gĩcagi. Gĩcagi gũtihana taũni. Nĩguo. Nĩwona? Makorerwo rĩmwe na ici nĩ thigari. Nĩguo. Thigari makĩria igana rĩ kĩndũ. Makĩria. Nĩwona? Nĩguo. Rĩu ici nĩ thigari. Aya nao nĩ andũ marehetwo. Andũ othe moka nĩ ũndũ waku. Na aya nĩ andũ nao maraitwo gũkũ na maro. Na marori. Na marori. Mena nyondo, ibũi. Rĩu ĩ. Na tarimbo. Okay. Rĩu ĩ. Wamenya rĩu rĩu gĩcagi gũtihana ta taũni. Atĩ no wone ĩ uge atĩrĩrĩ, ĩ gwa Simon K gũtigũthiĩ ũguo. Nĩguo. Haimĩrĩ o mũndũ ũgwĩka atĩa? Nĩguo. Rĩu ona rĩu nĩ gĩcagi. Rĩu na andũ maimĩrĩrwo ũguo. Nĩguo. Rĩu ndionire mũndũ ũgwĩka atĩa. Nĩguo. Ndagiĩkire mũno tondũ rĩu kuma hau. No igua ndamera mandwara igoti-inĩ matirandwara. Nĩguo rĩu gwagĩkinyire ngĩkiuma. Nĩguo. Ndauma ĩ, ndĩkĩrĩ na gwa gũthiĩ gũgĩkoma. Ndũrĩ. Rĩu ũndũ wa mbere rĩu nĩ mũtumia ndambia gũcarĩria karumu ta gaka o ko rĩrĩ. Ngĩona rĩu handũ mama angĩka atĩ na mwarĩ. Rĩu niĩ ngĩcomoka. Nĩguo. Niĩ ndacomoka ĩ. Rĩu ndakomire rũnjini mwaka mũgima, hakuhĩ mwaka mũgima. Rĩu mwaka mũgima. Ũkomboraga ĩ ciana? Ĩĩ. Rĩu ciana cina nyina. Mũirĩtu. Marakoma na mamu wao. Rĩu nĩwona nĩ kanyũmba ta gaka? Ĩ kũrĩa rĩu mũgũnda nĩ woywo, nĩ woywo. Nĩ woywo. Ngai. Na wairigĩrwo. Na woywo hatarĩ kĩhoto. Hatarĩ na kĩhoto ona kĩrĩkũ. Tondũ ndiuga he kĩhoto ta rĩu mami ndacainire. Ithuĩ na ithuĩ tũtiacainire. Ũrĩa wacainire nĩwe mami ĩ. Nĩ tondũ we etagwo Njeri ĩ. Ta mũkũrũ ĩ. Rĩu nĩwe rĩu, rĩu nĩwona rĩu ti mami wacainire. Na watho wa society kana watho wa nyamũ ta ĩyo ĩ. Mokaga magatwĩra tũrenda kũgũra ngari ĩna. Ona mũgũnda ndũngĩendio mũtumia atekĩte, ona ciana no Na nginya ciana ciĩke atĩa? Rĩu kĩrĩa njũragia tondũ we rĩu nĩwe warĩ, tondũ nĩwe nĩwe chairman ĩ. Na ena mbia ĩ. Rĩu nĩ arigagwo rĩu ĩ, kĩonje gĩkĩ nĩ kĩngĩka atĩa? Na ta rĩu e kĩrĩa arĩaga ĩ. Igũrũ wa o wa kũgũra gĩthaka gĩkĩ. Nĩguo. Ta ti gĩthaka kĩa angĩgũrire maratathi njiguaga mandĩkĩtwo 1.2. No ti gĩthaka kĩa 1.2. Wanyita? Agĩkĩgũra. Nĩguo. Na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ĩtagĩrĩire. Rĩu kuma hau rĩu ĩ. Rĩu nĩho Waikara rũnjingi mwaka. Ĩĩ, rĩu o hwaĩ-inĩ ngathiĩ koma ũguo. Rĩu ona acio rĩu mamenyerete rĩu ona mandĩhagia igana rĩa 50. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra ũrĩkũ kana ũraruta mbia? Ona ndiarĩ atĩ na atĩa ta rĩu rĩngĩ nĩwona nĩ gũka ta rĩu ndunauga nĩ ndĩ mburũka ya ng'ombe. Rĩu nĩwona rĩu nĩho harĩa ndĩrĩũka ũhe wĩra. Rĩu nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwona na ici nĩ ciana. Nĩ cietwo secondary. Nĩguo. Rĩu ũnjĩre rĩu hau nĩho ndambire kwana rĩu nĩ maũndũ rĩu haha ndikwamba kwamba gwĩciria ũhoro wa gĩthaka gĩkĩ rĩngĩ, kwamba gwĩciria ũrĩa Concentrate na ciana. Na ciana, na mone ha gũko. Ha gũkoma. Ha gũkoma. Rĩu nĩguo nda mũthuri ũngĩ ona gũkũ Naivasha nĩwe waheire hake mĩeri ĩtandatũ ningĩ. Ngĩkoma gwake mĩeri ĩtandatũ gĩtĩ-inĩ. Rĩu kuma No family mũtiraikara hamwe na family? Acha, makĩria ya mwaka na. Ĩĩ mwaka tondũ ũcio ona mwaka nĩndakomire rũnjini. Na ĩno mĩeri ĩngĩ ĩno ĩtandatũ. Ĩno tarĩu kwa mũthuri ũcio ndakomire gĩtĩ-inĩ mĩeri ĩyo. Tandatũ. Nginya ngingo ũkaigua rĩu ngingo nĩwaigua rĩu nĩwona nĩ gĩtĩ-inĩ. Na rĩu gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ nĩwona ti itĩ ici kĩrĩa ti cia ici cia kĩrĩa. Rĩu mũthuri ũcio rĩu nĩwona rĩu na gĩtĩo akĩnjĩra rĩu ũrĩũkaga haha. Wona twathiĩ ũka ũgeka atĩa? Nĩguo. No kwa bahati ya Ngai thaa ici mũthuri ũcio ĩ he handũ nĩathiĩ Ngai nĩamũhingũrĩire njĩra agĩthiĩ US. Okay. Rĩu na marakĩgũra Ngai amateithia na makĩgũra na gũkũ Naivasha. Rĩu niĩ kuma hau nĩguo ndagĩcokia rĩu arata kĩona aca tondũ nĩwamenya rĩu mũndũ ndakĩagaga mũrata. Nĩguo. Gĩgĩcokanĩra rĩu tũgĩcokanĩra gĩkĩrwo ĩ we onokorwo kũhana ũguo ĩ nĩ ũgũgĩetha kĩndũ twĩke okorwo nĩ twĩke harambee nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Twagĩkia kaharambee rĩu ngĩhota gũgĩaka kanyũmba tũkĩhota gwaka kanyũmba ke hau. Rĩu ciana cikĩona gwa gwĩka atĩa. Nĩguo. Rĩu kuma hau rĩu nĩwona rĩu maica nĩmagarũrũka. Tondũ ũrĩa na harĩa rĩu nĩwona kũrĩa indo tondũ cia mũmũri ciothe igĩtũranga gũtirĩ kĩndũ ingĩahũthĩrire. Okay. Kuma hau rĩu na ici nĩ ciana nĩ thukuru. Mũirĩtu arĩ step joy. Okay. Akĩingatwo. Aya kĩmwana nakĩo gĩetĩtwo ĩno ya boys kĩnjabi. No Ngai nĩagĩteithia na magĩthoma na marakĩrĩkia. Nĩguo. Rĩu kuma hau tiho rĩu ngĩrũ kuma 2013 Ngai nĩandeithirie ngĩtwo komiti-inĩ ĩno ya CDF mwena-inĩ wa Uwezo. Rĩu icio nĩ mbia ici cia Uwezo Uhuru athurwo ĩ gĩatikĩrĩ mbia ciaheanirwo. Nĩguo. Rĩu ndathurwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Rĩu ndathurwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩ ndũgamĩrĩre andũ arĩa makoragwo na kĩ? Okay. Na mawathe. Na mawathe. Ndathiĩ rĩu hau ĩ mbeca icio nyingĩ andũ arĩa ma tawe rĩu njuge tawe matarĩ na mawathe acio aingĩ nĩo ma-applyaga. Okay. Ta rĩu gũtiarĩ ngurubu cia andũ arĩa mena kĩ? Okay, okay, okay. Mena mawathe. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ũru ndekire na rĩciria ngĩhota gũcokanĩrĩria makĩria ya ngurubu ikũmi icio rĩu ndĩrakora 13. Nĩguo. Hakuhĩ 14. Na ngurubu icio Ngai nĩagĩteithĩtie ta 10. Gũtirĩ ngurubu ndahotete gũciheithia mirioni ĩno. Ĩmwe. Ĩyo ngurubu 100,000 igana igana tondũ watho wa kĩrĩngi kĩrĩa. Rĩu no harĩa mĩaka ĩrĩa ya mbere ciaheanĩtwo ta ngurubu 2 kana 3 cia andũ arĩa mena kĩ. Okay, okay. Ici ingĩ njũkĩte gwĩka atĩ thutha gũcicokanĩria thutha mahinda maya. Okay, okay. Rĩu na Ngai akĩhingũra njĩra andũ acio magakorwo rĩu aya okorwo nĩ Gĩthũngũri kwĩna ngurubu ĩyo Ikino Gathanjĩ ũguo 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 ũguo. Nĩguo. Rĩu ngurubu icio Ngai nĩateithĩtie tondũ nĩhotete rĩu kũmacokanĩrĩria ũguo na makahota gũkĩheo kĩ. Rĩu kuma hau ndona ngena na maũndũ marĩa ngoretwo thutha ũcio ngereire. Ngĩona kwĩna ũngĩ rĩngĩ ũngĩkorwo na aingĩ maragerera kĩ reke ndĩmarutũrũre na kũrĩa. Nĩguo. Nĩgetha rĩu twĩ hamwe ĩ ũgũka ũkaigua Simon K ũrĩ thĩna wake. Nĩguo. Kerwo ĩhĩ na nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thĩna ũyũ ndekire ũna na ũna na ũna. Okay. Rĩu nĩhotete ngurubu icio ci 13 ĩ ndĩracoka rĩu ndĩraima hau ndĩreta official o a ngurubu icio. Nĩguo. Tũrabomu nyamũ ĩngĩ ĩtagwo CRCBO. Rĩu ĩyo rĩu handũ atĩ niĩ ngaima Gĩthũngũri ngathiĩ Ikino ngaima Ikino ngathiĩ kwa Michael. Acio atongoria acio atatũ ĩ mweri twacemanirie rita rĩmwe ĩ makahota kuga mathĩna marĩa mareka atĩa. Okorwo he ũndũ tũkũhota gũteithania ĩ rĩu nĩ ũcio wa kwa Michael akaiga maũndũ marĩa mareka atĩ. Kwa mũhiano ta rĩu county government kana thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana indo. Nĩguo. Haya okorwo nĩ MCA nĩ akoragwo na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa mena mawathe mawathe obici yake. Nĩguo. Rĩu ndendaga atĩrĩ ciama ici mũndũ akaimaga kĩ ngurubu-inĩ ĩyo. Okay. Okorwo nĩ MCA kana mũmbunge agathura Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ arĩa mena mawathe to mũndũ ũgũthiĩ kuoywo nakũu. Nĩguo. Tondũ he mũndũ kwĩ acio onakorwo twĩna wathe he mũndũ ũthiaga akoywo no ndarĩ na interest yake. Nĩguo. Onokorwo ena wathe nona ndĩna wathe. Nĩguo. No rĩu ona position ĩrĩa ndathiĩ ndanengerwo harĩa ĩ ngoro yakwa ona ndĩrĩ hau. Nĩguo. Ĩkĩrĩa gũkanengerwo okorwo nĩ allowance nona. No kĩrĩa kĩndwarire hau okorwo nĩ toguo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ ũcio kũmenya atĩ okorwo nĩ ta mũmbunge ũcio ũrĩa mũmbunge agĩũka anjũrie kuma rĩrĩa wokire obici ĩno ĩ nĩ atĩa na atĩa wĩkĩte. Nĩguo. Nĩ gũka ndĩmwĩre atĩrĩ itanoka haha nĩ hotete gũcokanĩrĩria ngurubu ici. Nĩguo. A B C D. Na gũtirĩ handũ itahutĩtie. Ona ingĩaga ũndũ ũngĩ na kuma rĩu hau ĩ Nĩguo. Andũ acio ĩ no thiaga kuoneka Simon K ahetwo maĩ ngamatwarĩra ahetwo gakuo ta rĩu kwĩna ũngĩ rĩu ithuĩ tũtiũragia nguo njerũ. Nĩguo. Ta rĩu rĩngĩ nĩwona rĩu ũrakora mũlemavu nguo ĩrĩa arĩ nayo nĩwona Okay. rĩu ĩ ũkona onokorwo ti njerũ ũguo ĩ kĩu kamũtu Okay. taurũ ta icio ũraigua ngiuga ũguo rĩu. Okay. Na nĩho nyonete ũhotani wa Ngai tondũ rĩu thiaga direct. Okay. Na ngĩthiĩ nĩ thiaga na mũhunjia okorwo nĩgetha akahe andũ aya kĩ kiugo. Tondũ niĩ nĩwona rĩu maguta mau ndirĩ namo. Rĩu ngathiĩ okorwo nĩ handũ hamwe. Nĩguo. Nĩũrakora hena andũ ta 300. Okay. Na andũ acio rĩu ĩ nĩ makĩria ya 2,000 3,000. Nĩguo. Ya rĩu aya ndongoragia. Ũguo nĩ makĩria ya 2,000 3,000. Nĩguo. Rĩu nĩwona rĩu andũ acio ĩ ndingĩhota kũmeta hĩndĩ ĩmwe itarĩ na mũndũ ta Simon K. Nĩguo. Kana Wero Wishers. Nĩguo. Mekũndeithia. Tondũ nĩwona rĩu ona ndahota ũmwe ĩ nĩwona nĩ aingĩ. Na to hau itũra ritũ nĩ Gĩthũngũri hakuhĩ na hĩndĩ ĩyo woete kamwe kamwe mũndũ ũmwe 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 ti othe nĩ ũgakunya hau ũgakunya Simon K tondũ ũngĩmahota othe. Nĩguo. Nĩwona rĩu ũguo rĩu kuma rĩu hau ĩ rĩu ngĩthiĩ rĩu na kũu kũmarora ĩ nĩguo rĩu tũgĩthiĩ mweri wa 5 ĩ nĩguo twacemanirie na bunda kana ndigiri ya mũthuri ũcio o ũyũ ũyũ mũtunyi. Ĩĩ ũyũ ũmwe. Rĩu ndakuĩtwo nĩ nduthi ĩ ndigiri ĩkĩnyitĩra haha. Haiya. Rĩu yanyitĩra haha ĩ nĩwona rĩu yahang'irie ũguo rĩu ĩkĩnũma rĩu ĩkĩhũrithia thĩ rĩu kũhũrithia thĩ gũtiga gwĩka atĩa nĩ nguo nyuma nacio ekuoni. Rĩu nguo igĩtarũrwo. Nĩ ndigiri. Ĩĩ. Kĩrĩanaga. Ĩyo nĩyo ya mbere. Niĩ ndiũĩ na ndirĩ ndona. Rĩu ndĩona tuge no Ngai. Tondũ nĩwona rĩu yakũrũma haha rĩu ĩkũnyitĩte ũũ wĩ igũrũ ũguo. Ĩragwĩka ũguo. Ĩgĩthecithia thĩ na haha thutha ũguo. Rĩu yathecithia thĩ ũguo rĩu na kũgũrũ rĩu nĩwona rĩu ndona kĩkati gĩakĩo nĩ gĩa cuma. Rĩu gĩkĩgũthithia ũguo ĩ rĩu nĩwona na niĩ ngĩmĩnyita maniũrũ. Ngĩmĩhinyĩrĩria. Ngĩmĩhinyĩrĩria maniũrũ. Rĩu ndamĩhinyĩrĩria maniũrũ ĩkĩremwo nĩ kũhihia. Hau nĩyo yandeke. Yakũrekeirie. Yandekeirie. Rĩu ĩkĩndekia ĩ nĩ ĩtamburĩte nguo ciothe nĩ rĩu nĩ ĩkĩte rĩu nĩguo rĩu andũ mandoreirie ũguo rĩu tarona mũndũ nĩ arigwo atĩrĩ ekũmĩnyita. Rĩu ona ũyũ twarĩ nake wa nduthi ĩ amenyaga nĩ ndutirwo nduthi-inĩ arĩ o kũ arĩ o kũu ũcio wanguĩte na nduthi. Rĩu gũcoka ĩ rĩu ndĩ thĩ nĩguo ndamuonaga ũyũ arũgamĩte atĩa. Rĩu ndĩ thĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndigiri eka atĩa. Rĩu ona thĩna nĩ atĩ ona ũcio mwene. Nĩguo. Ona kwenda kũmenya atĩrĩrĩ na nĩ erirwo ta rĩu ona arata ake nao mamwe nĩ ndamakora rĩu ngĩthiĩ nĩ ndamahĩtũkaga o hau barabara. Na kĩarĩ gĩthaa gĩa gũthima iria. Atĩ ndigiri tondũ nĩ erirwo ndigiri yaku nĩ yarũma kĩ? Nĩ yarũma kĩanya. Nĩguo. No ta rĩu kĩanya meciria make ta rĩu nĩ mũlemavu kana nĩ kĩonje no gũtirĩ kũndũ gũtirĩ kũndũ ingĩmũtwara. Ndatindanĩrĩire. Ona ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ tene? Nĩ mweri wena mweri wa 5 sorry mweri 7. Na ndũgũthiĩ nginya gũthitanga ũndũ ta ũcio? Rĩu Niĩ ndiathiĩ tondũ rĩu ĩ nona mũndũ wa mbere kwĩ Ngai matu-inĩ. Oye, na angĩkorwo nĩ ekire ũrĩa ekire rita rĩa mbere ĩĩ na hatirĩ ikinya rĩoirwo rĩ. Ĩĩ, rĩu nona rĩu narĩo nĩ rĩa kerĩ. Already nĩ erwo. Na niĩ kũringana ũrĩa ndaki rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o hau no ndaigua aiguaga ndigiri ya atĩ ona ndigiri yake yarũma mũndũ ahũrĩrwo thimũ ĩ. Niĩ ngĩra Ngai niĩ kũmũhũrĩra thimũ ndũngĩmũhũrĩra. Niĩ ndingĩmũhũrĩra. Already nĩ mwĩre tondũ onakorwo no niĩ ng'ombe yakwa kana mbũri yakwa yume ĩrĩe gwaku. Nĩguo. Ndĩna meciria mega niĩ niĩ kĩũmbe. Ĩĩ. Ĩ niĩ ndĩna hakiri njega. Nĩ njagi gũka Simon K. Ĩĩ. Mbũri yakwa nĩ ĩraimire. Ĩĩ, na ĩrarĩa gwaku. Na ĩrarĩa gwaku. Nĩguo. Nĩwona? Rĩu ĩ na tondũ ti wendi wakwa ĩ. Nĩwona rĩu nĩ ndamba ndoka nĩwona? Nĩguo. Tokorwo nĩ mũndũ atĩ ĩ tũkiuge ndarĩ na ũndũ. Na agĩũke ũguo waigua ndaiga atĩ mbũri yakwa nĩ yaingĩra gwa Simon K nĩ yarũma. Nĩguo. Njagio ndĩna ũguo ndĩ mũgima wega itarĩ na ũndũ ũrangia meciria. Njũke ngwĩre Simon K. Nĩguo. Mbũri yakwa nĩ ĩrarĩe kana ng'ombe yakwa nĩ ĩraunire ĩreka atĩa? Nĩguo. No tondũ rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Simon K nũ? Kĩonje kĩu gĩa itũra kana nĩwona? Tondũ ena mbia na ndarĩ ũndũ maũndũ make mothe nĩ mbia. Ndarĩ ũndũ arona atĩ ĩ ũndũ ũngĩmũmakia. Rĩu ĩ niĩ ngĩmenya ndiona kũmũthingia ndingĩoya thimũ. Ĩra Ngai ahe mbia. Thondekwo rĩu tiga no kũgũrũ. Ĩ harĩa na haha rĩu yathecithio rĩu ũkaigua rĩngĩ nĩ hathiĩ ũguo tondũ nĩwona rĩu ndathiĩ rĩu nderirwo no hũrirwo mbica. Rĩu hũrwo mbica ya kũgũrũ na haha thutha. Tondũ nĩwona rĩu ti handũ hatihie. Rĩu nĩwona rĩu haraturĩ ũkaigua na thĩinĩ. Tondũ nĩwona rĩu ndigiri ĩkũrutĩte ĩgagũthecithia ũguo ĩ. Nĩwona? Rĩu no wĩkire atĩa? No rĩu haha rĩu nĩ hahonu. Tondũ cindano icio ndakĩandĩkĩrwo macindano ĩyo ya Pepo Punda ĩ. Nĩ ciothe ithano nĩ ndathecirwo. Rĩu haha rĩu nĩ hahonu. Rĩu tiga nĩ kũgũrũ ta rĩu Nissan ndingĩikara haha thutha. Okay. Nĩ ũndũ wa gũkũnja kũgũrũ. Rĩu kũgũrũ nĩkĩ kũrabatara gwĩkwo? Rĩu rĩrĩ tũthiĩ hũrwo mbica tondũ nĩguo waikara ũguo rĩu ta rĩu gũkĩra gũkoragwo gwĩ thĩna. Tondũ nĩwona rĩu ndathecithio thĩ. Gĩkĩ nyamũ gĩkati gĩkĩ rĩu indo na gĩkĩ kĩohagĩrĩrwo haha. Rĩu nĩwona nĩndathũraga gĩtikae gũtheca. Nĩguo. Rĩu nĩkĩo kĩangũthaga. Nĩwona? Na nĩ cuma nĩwona nĩ cuma ti rũbaũ. Nĩguo. Gĩkĩ kĩa ĩyo ya ndigiri yake nĩ cuma. Rĩu ngĩthiĩ ũguo kana ngĩka ũndũ ndikoragwo na thĩna. No ta rĩu ingĩikara ta ngari-inĩ ũguo Nissan-inĩ. Gũkĩra hau hakoragwo he thĩna. Ũguo rĩu no mbica harabatara hahũrwo. Ndĩ tũthiĩ nĩgetha rĩu nĩgetha ngĩmenyeke nĩkĩ. Na rĩu na ho. Okay. Rĩu nderwo ngĩrwo rĩu nĩwona rĩu rĩngĩ rĩu nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwona cindano ĩyo ti ciringi igĩrĩ. Rĩu nĩwona rĩu ndikoretwo atĩ hotete gwĩka atĩ. Okay. Nĩwona rĩu koretwo rĩu ciana rĩu nacio nĩ ciakĩhingũra thukuru. No nyende kwarĩria andũ arĩa matĩkaga advantage nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kana andũ arĩa matarĩ na hinya. Ndimere kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Na tiga kuona wĩna mbia tondũ no ũkorwo wĩna mbia no ũkorwo mbia icio rĩngĩ njĩra ĩrĩa wonete nayo ĩ ti njĩra hara. Nĩguo. Rĩu nĩ no nyende kũmarĩria njimere wona ũcio he gĩtũmi gĩa gũkorwo itũra rĩu rĩaku rĩna mũlemavu kana mũndũ ũcio wĩna ũhana ũguo hena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũkorwo mũriganĩti na nake. Nĩguo. Ũgatiga gũtĩkia advantage ya ũguo ahana. Tawe rũciũ ona wĩ mũgima ũguo niĩ ndĩ afadhali. Nĩguo. Kuma ndĩ mũnini ngoretwo na wathe. Nĩguo. We wĩ candidate yake ya wathe. Nĩguo. Tondũ no umĩre ũguo ũgĩcoka kũinũkĩra mũtumia waku kana ciana ciaku ĩ. Tondũ nawe ndwagĩciarĩtwo ũguo. Ndiaciarĩtwo ũguo. Nĩguo. Ndĩmwĩre rĩu nĩ ũru gũtĩkaga advantage. Nĩguo. Atĩ ona ũkĩmenyaga njĩra ĩrĩa wĩna indo nĩguo. Ũkamenya indo icio rĩu bado no ũrenda gũkinyĩra kĩndũ kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa wĩna wathe kana mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya. Nĩguo. Indo icio ndagĩka ya mũthia itikoragwo na kĩrathimo, ndagĩka ya mũthia cicokaga gũkũrĩa na rũrĩrĩ rwaku. Nĩguo. Njuge nĩ ũru ũgatĩkaga advantage ya mũndũ wĩna wathe kana thĩ. Nĩguo. Thĩna. Wa kerĩ, njuge andũ arĩa mena mawathe. Nĩguo. Na makĩria aciari arĩa maragĩa ciana, tondũ andũ arĩa mena mawathe matigũtiga gũciarwo. Aciari arĩa mena ciana cina mawathe, mũndũ nĩ atige kũmũhitha na kũu, nĩ amumĩrie kana ena kũhana atĩa, nĩ atige kũmũhitha. Ũcio nĩwe mũthamaki wa rũciũ, nĩwe mwarimũ wa rũciũ, na no akorwo kĩguni thĩinĩ wa nyũmba yanyu. Aya angĩ onokorwo nĩ agima ĩ, no akorwo rĩngĩ ũcio nĩwe ũgakorwo ecabicĩa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Mũciĩ ũcio. Nĩguo. Niĩ hau ũguo nĩguo ingĩenda kuga. Okay. Nĩngwenda ũmahe namba yaku ya thimũ, tondũ hihi andũ acio hihi mena mawathe kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ, tondũ ndona we wĩna information nyingĩ, na although also nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩenda gũgũteithia nĩ ũndũ ta rĩu wa maũndũ ta macio wauga atĩ no wende gũthiĩ kũhũrwo mbica kũgũrũ na cindano icio wauga ũngĩenda gũthecwo, ĩtiguo? Na hihi mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũgĩ wa ũrĩa ũngĩhota kuona kĩhoto gĩaku nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũgereire rĩ, no akũhũrĩre thimũ, ĩtiguo? Wa mbere njuge ũngĩkorwo wĩna ũteithio, ithuĩ ithuĩ tũtiũragia kĩndũ. Arĩria kamera ĩrĩa. Wa mbere njuge ithuĩ wĩna kĩndũ kĩrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai, ithuĩ tũtiũragia. Nĩguo. Kana nĩ nguo, kana nĩ mũtu, Nĩguo. kana nĩ taurũ icio cia atumia. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ tũkoragwo. Ona twĩna, ona ithuĩ tarĩu no twendaga kũigua ũrĩa inyuĩ agima ũrĩa mũiguaga ĩ. Twĩna ciana. O andũ aya mena mawathe ĩ, mena ciana. Na imwe ĩ, imwe nĩ cirenda ũteithio wa okorwo nĩ thukuru, gũthomithio, tondũ amwe matirĩ na wathe. Mũciari rĩngĩ nĩwe wĩna wathe, no mwana ndarĩ na kĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti, twĩna o kũu Gĩthũngũri. Mũndũ ũngĩhota ũngĩona o kĩrĩa angĩona, kũmũteithĩrĩria onokorwo nĩ school fees kana nguo kana kĩndũ gĩa kũrĩa, gũtirĩ ũndũ, kana wheelchair, kana crutches, gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũhingĩrĩirie, o kĩrĩa mũndũ angĩrathimwo nĩkĩo nĩ Ngai. Nĩ gĩgũkinyĩra ũcio. Ta rĩu okorwo nĩ niĩ, niĩ ndikĩhũthagĩra crutches. Nĩguo. No nĩ ndĩra chairman, no ũnyonere crutches. Rĩu nĩwona rĩu rĩngĩ no ũthire ũgũre, tondũ ndũrĩ handũ ũreka atĩ. Ũngĩkorwo wĩna wheelchair, twĩnao marenda wheelchair, Nĩguo. me mũciĩ, ona ndagĩka ĩno rĩu rĩu he mũthuri wĩhora mwanake, ararwarire ũguo, rĩu oyagwo nĩ mamu wao na ngũnia, ĩkarembũranio. Rĩu makanyitani, Nĩguo. nĩgetha aigwo hau nja ahote kĩ. Rĩu ĩ wheelchair ĩ, kuona wheelchair ĩ, no ka process, na nĩkĩo tũroria ona thirikari ĩ, ĩgerie o ũguo ĩndibũbĩte maũndũ maya mangĩ. Ona maware mabu mamacokie kũrĩa macinani, kũrĩa kwĩ MCA. Nĩguo. Tũtige kwĩragwo ngo nĩ ta wheelchair ta icio ĩ, atĩ no ũcigĩrire Westland, Kabete. Ta rĩu na okorwo nĩ ta tũkandi tũtũ tũheagwo ĩ, twa National Council of Person with Disability. Tũkandi tũu tũke, tũtige atĩ no nginya atĩ headquarter kana nĩ Kiambu kana nĩ kĩ. O ũrĩa county government ĩrehete maũndũ maya mangĩ ma andũ aya angĩ. Ona maithuĩ na ithuĩ maya ma andũ aya mena mawathe ĩ, tũreherwo kũrĩa. Nĩguo. Atĩ okorwo nĩ gakandi kau ĩ, nĩ ũgũthiĩ hau Gĩthũngũri thibitarĩ, ndagĩtarĩ agagwĩka assessment, na agakũihũrĩria ibomu hau, ũkerwo rĩrĩa ũgweterera gakandi karĩkũ? Nĩguo. Gakandi kau. Okorwo nĩ irio rĩu ta rĩu irio iraheanwo ĩ, Nĩguo. reke cia andũ arĩa mena mawathe ĩ. Nĩguo. Ta rĩu kwĩna athuri a Mutaa na kĩrĩa ĩ, na nĩ moĩ. Okorwo nĩ ũcio wa Mutaa nĩ moĩ. Gwakwa gũkoragwo na ng'ania na ng'ania. Nĩguo. No indo icio acio nĩ ta rĩu mekuo ĩ, reke indo icio cigeka atĩa? No maita maingĩ ona okorwo cioka rĩngĩ ũrĩigua nĩ ng'ania, ũguo ĩrwo itĩki. Nĩguo. Rĩu no hoe indo icio nyingĩ cigũkaga gũkũ o ũguo maũndũ madibũvĩtwo ma mangĩ ona maware mabu maikũrũkio kũ. Nĩguo nĩguo. Wow, that's so good, eh? Na hau nĩ wa deliver point njega mũno, na ngwĩciria nĩ ũkwendwo ũthiĩ mĩtambo-inĩ ta ĩno mĩingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka nĩguo ũkorwo ũgĩkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Na ona niĩ hau no nyende kuongerera point, eh? Mũndũ ũrĩa ũnyararaga mũndũ atĩ tondũ ndarĩ kĩndũ, mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai, tondũ mũndũ agĩkũnyarara tondũ ndũrĩ kĩndũ arakuona wĩ mũthĩni, na mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai, na ona mbara ciake cirũagwo nĩ Ngai. Njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ũtonga ũrĩa ũachivaga na njĩra ĩtarĩ njega, he mũhunjia ũhunjagĩria akanjĩra atĩrĩrĩ, no ta ngware ĩkomereirie matumbĩ ma nyoka, na ona nĩ maandĩko maugĩte ũguo, ĩtũrĩkagia twana tũu tũgacoka tũgeka atĩa? Tũkamĩrĩa. Ũguo ũtonga ũcio waku no wa tũhũ, ũgakũrĩa na ũrĩe ciana ciaku. Rĩu ũcio nĩ mũrango wa kĩrumi wahingũra mũciĩ-inĩ waku, wa kuonania atĩ we nĩ wakĩoya ũtonga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ciana ciaku ũgacitiga kũ? Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ndũgakoma ũtacaĩte. We ũcaithagia mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo we wĩikare wega, ndũgakoma ũtacaĩte. Ngai nĩwe ũtũrathimaga na nĩwe ũtũheaga indo. Tigaga gũteng'erera atĩ kuona atĩ tondũ nĩwona Simon na maĩ maya nĩ ũrenda kũmũtunya ũmoe matuĩke maku. Eterera Ngai akũhe, tondũ onawe Ngai no agũkũhe maku. Namba ya thimũ nĩ 0714 147 613. Mate 0714 147 613. Marĩtwa ugire wĩtagwo? John Kihanya Mburu. John Kihanya Kihanya Mburu. Mburu. Ũguo niĩ ona niĩ ngwĩciria ngũrĩkĩria hau, na nĩ wega tondũ nĩwakĩheana namba yaku ya thimũ. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũgũteithia na njĩra o yothe, mũndũ ũngĩenda gũkũhe wheelchair kana gũkũgũrĩra nĩguo ũgĩteithie andũ acio ũteithagia, nĩ agũkũhũrĩra na namba ĩyo ya thimũ. Na Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega na akuonekanĩre, na akuonekanĩre akũhe kĩhoto gĩaku, tondũ Ngai nowe ũkoragwo na kĩhoto, ĩtiguo? So my people, I love you so much, may God bless you so much. Njoke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, ndĩna mabuku ndĩramwenderia kuma gwa Paul Comfort Logistics, na ciana nĩ irahingire thukuru, na ndĩrona aciari aingĩ mũno mahũrĩra Mr. Kimani makĩenda mabuku macio, tondũ nĩ makoretwo magĩkenio nĩ mabuku macio mũno. Actually ona aciari aingĩ arĩa magũraga ibuku rĩmwe, ũrakora mũndũ nĩ etia mabuku mangĩ na mangĩ, tondũ ciana nĩ irathiĩ ihingũkĩte. Mabuku maya ndakwĩrire maikarĩirwo thĩ nĩ professionals, makandĩkwo wega, mabuku ma gĩthũngũ, ma gĩthweri, ma sciences, mabuku mothe marĩa ũrabatara ma mwana waku. We wĩna mwana wĩ thukuru, kana primary kana secondary, mũthuri ũyũ ena the best resources for your kid, for that student that you have. Ona angĩkorwo wĩ mwarimũ, by the way, na nĩ ũrathomithia ciana ciaku mathabu, ũkona he handũ citaranyita wega, cigũrĩre mabuku maya, tondũ ndĩna ma wathiĩ gũcibundithia nacio. Okorwo nĩ formula cia mathabu cira explain wega, okorwo nĩ chemistry, ĩrĩa rĩngĩ ona chemistry nĩ ĩkoragwo na formula nditũ mũno, mabuku maya nĩ mara explain wega. Na no mũthuri ũyũ kũhũrĩra ũmwĩre, mwana wakwa rĩ, nĩ ndĩrona ta araremererwo subject fulani, ndĩrona gĩthũngũ ta gĩtaramũtwara wega. Akorwo wĩ mwarimũ rĩ, tageria tu kũgũra mabuku maya, ũthiĩ ũbundithie ciana ciaku namo, wone ũrĩa magwĩka na nĩ magũ-perform wega. Ũguo ndĩrenda gũkũhe namba ya Paul Comfort and Logistics, ngũhe namba ya mũthuri wĩtagwo Kimani, na nĩ arangenia mũno tondũ areka delivery countrywide. Actually ona ũngĩthiĩ comments-inĩ, ng'ano iria njĩkaga, nĩ wonaga andũ magĩ-comment makauga, "Wow, this is so good, mabuku maya nĩ mandeithĩtie mũno, nĩ mateithĩtie ciana ciakwa wega mũno, mũthuri ũyũ ndamwĩtirie mabuku within 24 hours nĩ maderivĩtwo." Ũguo hũra namba ĩno 0725 268 660, 0725 286, not 268, but producer nĩ ũgũcenjia hau, nĩ 0725 268 660, 0725 26 268 660, ĩtiguo? Na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, nĩ tũmwendete mũno arata aitũ. May God bless you so much, thank you. Mũrĩ agathikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani Wang'ang'a, na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku, na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ, na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩ ingĩkũria na gĩtĩo, we wĩ mũciari, ũgũrĩre mwana waku mabuku maya. Nĩ mabuku mega mũno, nĩ mekũmũteithia thĩinĩ wa performance, na nĩ subject ciothe, gĩthwaĩri, subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student series ya class 8 na form 4, na KCSE masterpiece revision. So no nĩ subject ciothe. Ũngĩenda Kwaranĩria naniĩ, namba yakwa nĩ 0725 268660, 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.